nigetha itigwo. Thina wa higo utumite murutwo umwe wa kirathi kia form 3 gutangika mathomo-ini make, amu riu arabatara gucenjio higo ciake cieri niguo guthaitira muoyo wake. Charles Ndegwa arataririe uria thina wake wanjiriire na gucoka kwihiriria, undu uria watumire ona acenjio thukuru niguo kuhiriria kuria arigitagirwo. Guku nake ndagitari wa higo kuma mwena wa Nyahururu Priscilla Wambui agitariria mamwe ma mathina maria macangagira mirimo ya higo. Nini nigoetwo ndi murwaru wa higo kuma last year hau January ndambirie na kuimba maguru na uthio no ndari boarding hingo iyo cukuru ya na guku Nyahururu. Thutha mwana gukorwo ari cukuru ngitwo ndamugira kumutwara thibitari, athire aroretio odi no tukimutwara tutiamenyaga niki arathondekwo, no riu murimu wake no acokire ugikioneka na githie na mbere na gutiritwo na ikorwo ari odi ihinda ria mieri 3. Riria wina thina wa higo ri kwina uria ionanagia mwiri-ini wa mundu o wothe. Ni gukoragwo na kuimba maguru maimbaga ni gukorwo mai ni maritainitwo mwiri-ini waku koguo matirauma. Wa keri ni gukoragwo na kuimba maitho, kunogerera, ugakorwo ni urathuguma maita maingi, ugakorwo kwi at riria yakinya to an extent that ni severe no ugukorwo ugithua mwiri, kurio ni mutwe na kana kugia confusion. Twikinyitie nginyagia kwao mucii itura-ini ria Kiriogo Ndaragwa kuria tutungitwo ni muingi wa itura riri ugicangithia mbeca cia kumahatura kuma thina-ini uyu. Aciari a mwanake uyu mugite murimo wa mwana wao utumite mendie mahiu mao mothe na gutigwo matari na wiki ungi orotiga gwetha andu a itura kumanyitirira, ona gutuika ni marabatara mbeca nyingi niguo Ndegwa acenjio higo ciake cieri thibitari-ini umwe mwena wa Nairobi. Ndurĩtagwo Maina, mwana wake tuturite nake ta mwaka mugima. Ino ni harambee ya gatatu, tureka harambee ya gatatu na mbeca turetitire igana ona turaga dialysis tugithie tukirihagirwo dialysis ni thibitari, no uritu ria ukoragwo uri muritu muno. Thutha wa wiki igiri ndawa iria huthagira ciokaga 47. Wa keri agacoka kuria tuturaga nake gutire kindu kiumaga mugunda angiria, ciothe ni muhuko. Riu maikitie hoya kuri andu a wendi mwega kumanyitirira niguo mwana wao ateithike na ahote gucokereria mathomo make ta mutugo. Ngiribota Inooro TV kuma itura ria Kiriogo Ndaragwa guku ni kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi.